Kũringana na ataaramu a rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, mbura ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gũthandana kĩambĩrĩria-inĩ kana kiumia-inĩ gĩa gatatũ mweri-inĩ ũyũ. Akenya rĩu makĩũrio kwĩharĩria gũtega maaĩ ma mbura nĩguo nenge kĩa mũndũ agakorwo na mũthithũ. Rĩtana rĩakwa kũrĩ andũ othe, ona mĩciĩ rekei tũgethe maaĩ. Maaĩ nĩ tũngĩgetha tũrĩ othe, maaĩ nĩ ũtonga mũnene mũno, tondũ ona ng'ombe ciĩ hau cingiuma irio ũngĩaga gũcihe maaĩ. Koguo nĩndĩngũria ona thirikari project ta ĩno, thirikari nĩ yagĩrĩirwo kuoerera na andũ a Wendi Mwega, Safaricom, arĩa angĩ, ona makambuni maya mangĩhota gũteithĩrĩria. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kuma bũrũri-inĩ wa Amerika na kĩrĩa kĩũĩkaine ta Kendo Kids. Marĩtio cukuru-inĩ wa sekondari wa Kahuro hĩndĩ ya kũrugũria rĩmwe rĩa matangi makĩria ya 70 marĩa makĩte macukuru-inĩ nĩguo kwaura arutwo thabarĩ ya gũthiaga njũĩ-inĩ gũtaha maaĩ ma gũthambia irathi. One of the main reasons why we're putting in one of these water tanks is because drought is a serious problem in Kenya and harvesting water matters. And the better that you can harvest water, the more crops you can grow, the more food that you can share with people. It's an honor for us to partner with the locals to make a difference for the glory of God. Ũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ kuma Amerika ũrauga to Kenya twĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa wagi wa maaĩ, ĩndĩ nĩ gĩtarũ kĩa Afrika, rĩu makĩũria thirikari gũthomithia Kenya tabarĩra cia kũgetha maaĩ. Twarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa kũgĩra maaĩ rũĩ na ciana citũ nĩ irateaga mathaa maingĩ mũno kũgĩra maaĩ nĩgetha mone ma kũthambia na ma kũrugĩrwo. Bills cia Kahũti Water and Sewerage Company iria iramountaga to 10,000 shillings a month. Rĩu tũtigũcoka kũrĩha, koguo ngiri icio 10 no tũcihũthĩre mwena ũngĩ hihi wa kũ-improve na mĩena-inĩ ya mabuku, tũkahota kũgũrĩra ciana mabuku ma revision, na koguo mũrigo ũcio nĩ tũraigua nĩ twaũrwo. Itangi rĩrĩ twarutwo turĩ kwaura mũrigo, ĩndĩ nĩ nginya mũingĩ ũrĩa ũriganĩtie na cukuru ũrĩa ũrĩtie thirikari kũmatambĩria maaĩ ma kũrĩma. Itangi rĩrĩ rĩna mũigana wa 1.5 million na nĩ itangi rĩna 300,000 liters, na itangi rĩrĩ nĩ rĩteithĩtie. Ta rĩu ũguo kũmĩte ũguo, itangi rĩrĩ rĩna maaĩ gũtirĩ, ta rĩu twakĩte matangi 73 na no matangi matatũ mathirĩte maaĩ, no maya mangĩ mandũ marĩ ona maaĩ, koguo matangi marĩa twakĩte nĩ tũrona benefit. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahuro Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.